Wabici nene cia kiama kia Jubilee umuthi Mihang'o yatindĩnyitĩte thinga atongoria ngũrani arĩa maratanya kũhũranĩra iturwa ngũrani cia kiuteti makiamũkĩrwo nĩ atongoria a kiama giki. Hamwe na atongoria arĩa manĩrĩire kũingĩra kiama-ini giki nĩ ũrĩa ũrarĩ mũigi kĩgĩna wa UDA Omingo Magara akĩanĩrĩra kũhũranĩra gĩturwa gĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Githii hamwe na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Murang'a Peter Kagwanja ũrĩa ũthamire kuuma kiama-ini kia DP gũkũ nake mũmbunge wa tene wa Kĩgumo Jamleke kama ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Murang'a agĩkindĩrwo gũkorwo arĩ mũmemba wa Jubilee nake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege akĩyumĩria na kũregana na mũhuhu atĩ nĩ arenda gũthamĩra kiama-ini kia UDA. Arenda kuga acio mararota makome marote ringi Jubilee ndĩ muciĩ na ndikoima na ndiroima. Mihang'o ya ateti guthama ciama ngũrani nĩ gũkorwo ĩnyitĩte thinga kiumia-inĩ gĩkĩ mbere ya tariki 26 mweri ũyũ rĩrĩa arĩ nĩguo ciama cia kiuteti cibatii nĩ kuneana register ya amemba kũrĩ mwandĩkithia wa ciama cia kiuteti kĩwatho. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩyo register ĩkarehwo nĩ ciama yao na turoranie nĩrĩa twĩnayo iria mekĩrĩte mitambo-inĩ itũ nĩgetha tucoke tumahe register ĩyo nĩgetha ĩkamateithia gũtwarĩra IBC na icoke mateithie gwĩka nominations ciao cia ciama. Wona marĩtwa ma amemba ciama ngũrani maneanwo kũrĩ mwandĩkithia wa ciama magathũrimwo wagĩrĩru wamo na gũkinyiria tariki 9 mweri wa kana mwaka ũyũ. Register ĩyo ĩneanwo kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩguo ĩteithĩrĩrie kũharĩrĩria ithurano cia wamũrani iria cibatii nĩ kũhanĩka gũkinyiria tariki 22 mweri wa gatano na ũmwe wa muoroto mũnene wa gũtheria register nĩguo kũnina ũici wa ithurano cia wamũrani. Ndĩrenda gũthambia register nĩgetha andũ arĩa me kiama-inĩ makorwo nĩo marenda gũkorwo me kiama-inĩ kĩu. Mũndũ eka ũguo rĩ rĩu nĩ kuonania register ĩyo nĩ ĩrathiĩ ĩgĩtherana tondũ wauma kiama kĩrĩa ũtekwendaga na waingĩra kiama kĩrĩa kĩngĩ gĩothe ũkwendaga. No ona thama ĩno ĩkĩhanĩkaga kiumia gĩkĩ ciama cia kiuteti hamwe na wabici ya mwandĩkithia wa ciama hamwe na IEBC cigũkorwo kĩgeri-inĩ kĩnene gĩa kwandĩkithia amemba erũ kũringana na watho. Kiama kia Jubilee kũgerera mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni gĩkĩheana mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa marĩ na amemba akĩo arĩa marerĩkana rĩu mareyandĩkithia na passport kiama-inĩ kia UDA. They register in Jubilee using their ID cards. But to try and deceive Kenyans and to deceive the system, they then register in UDA with their passport. Please know that is already an electoral offense, and it is enough to deny you an opportunity to vie come 2022. Speaker a bunge nene na cia kaunti arĩa marĩ na amemba Jubilee bunge-inĩ ciao nao makĩigwo kĩgeri-inĩ kĩnene nĩ kiama gĩkĩ. If a person was in Jubilee and he has come to UDA, he becomes completely, he cannot continue purporting to be a member of Jubilee and holding offices that he had been given on account of having been a member of the county assembly through the ticket of Jubilee. Ndigwĩciria hena mũmbunge kuga atĩ nĩ egũteke gĩtĩ gĩake kĩa ũmbunge tondũ no article 101 nĩ protected, and even then by the way no nginya kiama kĩrĩa gĩsponsete mũmbunge ũcio kĩambĩrĩrie mũtaratara kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gojiri.